ati Carolina nijowe ne onyenda Carolina nijowe ne onyenda wewe reke ngonyite ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitao umuthi ndiri muthe thiini wa county ya Nyandarua guku ni kwa His Excellency Governor Badilisha na muthenya wa muthi tukite handu hegwitwo Njororo kwarikia kuruga kadarasha kauri o hau handu hegwitwo Gatumbiro akiri kwe turoka na reke ngwire thiini wa muthi bunda wa muthenya wa muthi tukuthukiria maundu maingi tondu guku twari uhoro wa mixed farming tukiwa mixed farming twari uhoro wa indo nyingi iria cikuritio thiini wa mugunda uyu kumania na uhoro wigie matharũ kumania na uhoro wigie hoho kumania na uhoro wa wigie spinach kumania na uhoro wa strawberry minji meciri guku thire gwicia kindu kiria gitakuritio guku thiini wa mabũrũri maingi maria andu aingi manathi gucera uhoro wigie githomo guku ngwiciria ni kumwe kwa kuria kwagirwo gukorwo ugigitarwo kuria we wita murimi wagirwo gukorwo ugiuka gucera ona kana institution cianyu ciagirwo gukorwo cigicera nigetha cihote kumenya atiriri ni atia mekite kana ni atia mekaga nigetha urimi uhote gukorwo githerema mundu uria ukinyaniire ndeto eno ri nikio ragua ngiuga Carolina niwo gwitwo Karo na ni arikitie kuongererwo ngerenwa ingi agetwo muheshimiwa Karo uguo agauga to kuruta wira kuria bunge na kuonia andu uria mwira wagirwo kurutwo thiini wa bunge we ni okite guku mugunda agakorwo akiwika urira ucio practically kana akahota kumonia niguo ndiramwira tugwika tuhote gucenjia bururi witu uhote kwihunia tutitinde haha chai na karara reke tuingire guku tucemanie na Carolina tumenye atiriri arimite na njira iriku na ni undu uriku ucio wa bata we ekite we utekite gatiaga kire undu ungi tuganire hamwe twaririe na moja the right is your ball by the jambo mwes uhoro waku uri okwo wega good to see you yes ni wera no uraruta wera ndutete muno good abogeithie mwiroreri na nigetha umwire kuma tutigane gucia tuikarite mieri iganona nituika karangete ndio ona ndwa kiri muheci ona tutiagecemania ndio ndwa kiri mundu ngereu wega muno abogeithie mwiroreri no tuire guku niku okay eroreri ndamugeithie inyuothe he maritwa makwa njitagwo Karo Wangu wa Njarara kuma guku itura ria Gatumbiro no constituency no itagwo ya Oljororok so juge ndina gikeno muthenya wa muthi ni gukorwo na inywe guku nigetha muke muone wira uria turaruta wira to kuria county nigetha njuke ndimuonie wira in practical ni guku mugunda witu witagwo Mandarina farm guku ni tukoragwo tukirima indo nyingi na guhuthira different types of farming riu ngirora haha uguo turugamite muthenya wa muthi ni urona ngwici urarigwo miberethi ino wira wayo ni uriku miberethi ndarigwo muno tondu ino ndimiona muno ni undu wa guthondeka sewage na ingi ndiciona muno ni undu wa gukorwo ni ciratwara mai kundu kungi riu ni ndirona haha ningi ni tirangitio okay riu miberethi ino guo urona hana itagwo grow pipes gitumi kiria gitumite tukorwo tugikira miberethi ino ni undu wa uhoro ucio wa guthomithania nigetha tuonie kinya andu acio makorwo na tumigunda twa tunini kana andu aria mekuria matauni-ini ri ndugiuga ati ndukurima tondu ina mugunda riu ngi imagine haha uguo ngirora umwe wi haha ri urona tuhandite spinach kuri ngi ukukore handitwo kinya kiria thukuma nigetha kuonania ka space kau kamuberethi kau kamwe ri ni ukuhota kurima kindo nyingi no tha ici twenda kugeria na tiri uyu wa kawaida so tiri uyu no gutukorwo tugikira guku na coke tukorwo tukihanda indo citu riu ni imagine kanyamu gaka kanini ukorwo hana uhande spinach haha uhande thukuma na uhande kindu kingi njira ici nyingi urona tukihuthira tha ici especially no ni demo farm so ni twenda kuonania no uhuthire method nyingi ugikorwo kirima wa mbere ile ndamba kumwira ni ici miberethi ino these are half ici ni half pipes arafu mwena uyu ungi ndrona kuri ingi irugamite uguo so ni kuonania there are several ways ugikorwo uhota kwika atia kurima uthaka wa guku mundu gwitwo Karo ni gwiciria ni wahota gutukenia ati ukiingira Mandarina farm ni urona na ni njui mwiroreri ni erona uri uhandite spinach mwena uyu na mwena uyu hita tutaririe iki gitumi giaku gia kwa ukorwo uhandite mahua ta andu aria angi tondu guku ni mugunda ndenda kuonania muno uhoro wa urimi na kugacirithia urimi tugire guku gwitu ti kuhanda mahua urithio ukiingira handu ugakora itharu ugithio uguo ugakora spinach ugithio uguo ugakora itunda na ni kinya ni undu wa gukorwo kinya nutrition value kinya kuri ciana citu urimi wa kimerera niguo tureta riu organic farming tatutaririe hihi muhotete atia gukorwo mukirima na njira ya organic na kurima organic no hote kurima na njira ya organic ikorwo i commercial uti undu tangihotekeka kimiti taru ni ngukuonia handu turimite nyamu ciitagwo Godget ici ngenda gukwira guti handu twikirite fertilizer cina ma chemicals tuhuthirite pure organic fertilizer na kiringiuga uhoro wa organic fertilizer ri
Ngwĩciria andũ nĩ makoragwo na expectation nene atĩ ũrenda gwĩkĩra immediately na kĩndũ kĩu gĩthiĩ gĩkĩte atĩa. Na tondũ ĩno nĩ ta compost rĩ, nĩ ĩtĩkaga some time before yanjĩtie gwĩka atĩa kũruta wĩra. No harĩa kwanjia kũnyitĩra ũkuona indo ciaku cianjia gũthiĩ gũthio wega. Ũkĩanjĩrĩria no nginya ũhũthĩre bataraitha ĩno organic nyingĩ. Tondũ mwambe mũmenye tĩri witũ nĩ watukanirio na ndawa nyingĩ mũno. So nigetha tugerie gũcokia tĩri witũ ũrĩa wahanaga mbere hĩndĩ andũ matahũthagĩra bataraitha ici ikoragwo kuo ndũrũ-rĩ, no nginya rĩu ũke wĩkĩre bataraitha nyingĩ, but in the long run nĩ ũgakora atĩ tĩri waku ndũgakorwo ũkĩhocoka gwĩka atĩa kũhũthĩra bataraitha, tondũ tĩri wothe rĩu nĩ watukania na ũgĩtuĩka pure organic. So rĩu ndũgũkorwo ũkĩhũthĩra bataraitha ĩyo nyingĩ. Nĩkĩ gĩtũmi gĩaku kana nĩkĩ gĩtũmi kĩa Mandarina Farm kuga atĩ nĩ gũthiĩ 100% organic? Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire wone tũkĩenda gũthiĩ organic, wa mbere nĩ ũndũ wa kinya mĩrimũ ĩno wonete ĩcokete gũkoragwo kuo. Na arabu nĩ twenda gũcokia, ũngĩrora mĩgũnda ĩrĩa yakoragwo tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩmaga rĩu tiga thaa ici rĩ, ũngĩrora hĩndĩ ĩyo na gũtiakoragwo na ũhoro ũcio wa bataraitha, twahũthagĩra thumu wa mbũri. No nĩ gwacokire gũgĩũka andũ kinya mentality yao nĩ maugire atĩ ũtahũthĩra bataraitha indo ciaku itingĩka atĩa. So nĩkĩo ũrona ithuĩ twahũthĩra either thumu ũcio wa mbũri na tukahũthĩra rĩu the organic ĩyo bataraitha, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekera kinya gũkũ nĩgetha at least tũgerie gũcokia irio citũ kũringana na ũrĩa ciakoragwo. So nĩkĩo ũraigua tũkiuga gũkũ reke tũhũthĩre na tũthomithie kinya andũ mahote kinya gwĩthondekera compost kuma kũrĩ indo iria ciao irĩ gũkũ. Koguo mũno ona thĩinĩ wa mĩbaibũ ĩno hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrahũthĩra no bataraitha ĩyo ya kĩmerera? Gũtirĩ bataraitha ĩngĩ tũhũthĩrĩte no ĩyo wona tũgĩthondeka kũndũ. No ndĩũragia atĩrĩrĩ Karo, mũtingĩhũthĩra maybe bataraitha ĩno ĩngĩ ya inorganic maybe nĩgetha mũhote gũcompare mũkauga atĩrĩrĩ mwena ũyũ nĩ tũhũthĩrĩte koguo no tuonanie ĩno ũrĩa ĩraruta wĩra na mwena ũyũ ũngĩ naguo ĩno ĩngĩ nayo ũrĩa ĩraruta wĩra? Ũguo nĩ ũndũ twĩkĩte na tũkageria gũkĩona ĩrĩa ĩrakĩruta wĩra mwega. So rĩu mũgũnda witũ wothe nĩ ta tũ-converted to organic farming. Nĩ tũingĩrĩte ũhoro wa digital farming, nayo ta twĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ finances. Ta rĩu nĩ harĩ ũhoro mũkinyĩte mũkaingĩra thĩinĩ wa digital mũgakiuma rĩu mĩena ĩrĩa ya tene ya gwĩkua mbeca na baribari ona nginya gũkĩrĩ handũ baribari. Hihi inyuĩ mũthiĩte atĩa digital wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca? Niĩ ũrĩa ingiuga niĩ ona ndingĩkwĩra mũthenya wa mũico rĩrĩa ndathiĩte kinya bengi. Ũndũ wa mbere ta rĩu ndamwĩra tũrutithanagia wĩra na Equity nĩ gũkorwo na app nyingĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ app ya EasyBiz. Ngĩenda gwĩka transaction ciakwa thiaga app-inĩ ĩyo. Ngĩenda kũrĩha salaries gacoka app-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo statements, ngĩenda ku access statement, ngĩenda gwĩka RTGS gũtransfer mbeca even abroad kinya na gũkũ. Ngwĩciria maũndũ nĩ mahũthire rĩ. Maũndũ mahũthire. Na hihi nĩ ũkoragwo ũkĩra maybe arĩa mũrarutithania nao wĩra gũkũ ta employee yaku makorwo makĩhingũra account nĩgetha ikorwo easy nĩ ũndũ wa kũmarĩha na kũmonia bata wa ta rĩu EasyBiz? Aruti othe arĩa marutaga wĩra gũkũ reke njuge othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na app ĩyo. Tũmahũthagĩra nao kũmatũmĩra mbeca ciao through account-inĩ ciake ya Equity. So no na mũndũ nake akenda ku access mbeca ciake athiĩ app-inĩ ũkarenda gũtinda agĩthio Nyahururu kana Njororoko taũni kana Karaũ nĩgetha ahote gwĩka atĩa ku access mbeca ciake. Arĩa mũciĩ maũndũ makagĩrĩrwo hau. Maũndũ nĩ kũhũtha na mahũthĩtio nĩ Equity Bank. Ta rĩu onayo ũngĩenda kuoya karũni rĩ ta ingĩra thimũ-inĩ yaku ta hihinya *247# no korwo kĩamũkĩra karũni gaku no ririkane kumania na ciringi 100 o nginyagia mirioni igũra mirioni 3 no uhote gũkorwo ũkĩrora ka estimate gaku ũkinyĩtie ha ũkwenda cigana okorwo nĩ kawĩra ta gakorenda kwambĩrĩria no kwambĩrĩria na kũrĩha nĩ warĩkia kuona mbeca ciaku rĩ to ũkĩmarĩha ũgatigonaga profit gaku tamenya nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria rĩ tureke tukone kĩganda gĩkĩ kĩrathondeka bataraitha ĩno ya kĩmerera tondũ ũraigua Nyandarua thaa ici nĩ kũrĩrutaga bataraitha ĩrĩa nyingĩ ya organic fertilizer.